mwega mutheru igwanie mwana waku nikwenda gukuinira okiro kwagwathera yuwane we watuma yuke gutukenia wirutire utheri indo ciothe irĩ thĩ nyoni rĩu nĩikũgamba tarĩ nyĩmbo ikũina nĩwe ũgũkumio nĩtũmĩgamo twacio we mũrĩithi wa nyoni ũhe irio na niĩ na ũhe roho mũtheru nĩwe irio cia ngoro ndeithia ũmũthĩ Jesũ wĩke mwega mwathĩkwi maũndũ mothe makwa nyonia njĩke wega ma ningĩ ngĩruta wĩra kana ingĩthaka wenda ndirikanage atĩ we nĩũnyonaga. Ithe witũ mwega na mũtugiwe mũigwatha mahinda maya ma rũcinĩ twakira ki mũthamaki na twaturia maru maitũ ma ngoro mũthamaki mwega tũgĩkũgoca twĩkwĩra nĩ wega mũthamaki ithe witũ mũthamaki mwega tondũ nĩ watũmbire na ũgĩtũiga gũkũ thĩ na ũgĩtwĩra ithe witũ mũthamaki tũtũũre tũkũrũmĩrĩire tũtũũre tũrĩ athingu nĩgetha tũkona muoyo ũtagathira nĩkĩo tũkĩrĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai mwega nĩgetha tũkũgoce na tũgũcokerie ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire ithe witũ Ngai nĩ warĩ na ithuĩ mũthamaki rĩrĩa twaciaragwo Ngai mwega tũtiakuire nĩ warĩ na ithuĩ tũgĩkũra Ngai ithe witũ mũthamaki tũtiakuire nĩ warĩ na ithuĩ mũthamaki Ngai mwega ona tũkĩhikania ona amwe ithe witũ mũthamaki makĩona mawĩra ona mawĩra marĩa twanjirie mũthamaki ũrĩ tha rĩrĩa twemenyaga mamwe Ngai mwega me ma kũhũthĩra indo iria ithondeketwo na moko ma andũ no tũtiakuire ithe witũ na rĩu nĩ ithuĩ aya ithe witũ mũthamaki no tũraraha wega waku nĩkĩo Ngai mwega tũkuo ũgocwo na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ithe witũ kĩarie na ngoro citũ mũthamaki ũrĩ tha na ũtuĩke wa gũtũtongoria thĩinĩ wa service ĩno tuĩka Ngai mwega gũtũhe wega waku na ũcokie mahoya maitũ ithe witũ nĩ tondũ Ngai mwega kũgerera ũrĩa gũtarie thĩinĩ wa bũrũri andũ aingĩ Ngai mwega nĩ makuĩte ngoro twage gũthaitha na twakũhoya ũkorwo hamwe na ithuĩ gatũrũme ka Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho tũrũgamĩte ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere ya hingo ciothe karatathi namba 2 ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ tũmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na maganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũmaguĩkagĩre na kana tũkamaguĩkagĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe no ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ ngoro iria no nĩ wega tũmoimbũragĩre na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo kwa mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe na makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na kũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio mũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ
makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ, nĩ twĩhĩti maathani maku matheru, na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire. Amen. O ta ũrĩa mũrutani atũrutire kũhoya, na kei tũhoya. Ithe witũ wĩ igũrũ, ona hinya. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Kwaya tũtongorie ithe na itio ĩ hau, thaburi ya 95. Twanĩrĩre igala ya gũtuhonokia, nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkene, nĩũndũ nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake. Iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ. Ũkai tũmuoe tũmũinamĩrĩre, na tũthurĩrie tu Jehova mũtũũmbi, nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mageririe, ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga, aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao, na matiũĩ njĩra ciao. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩta ndakarĩte, matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Kei tuikare thĩ, tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere.
Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Gitagwo Moses Njoroge ni ngumuthomera na Jesu ni mwathani. Ithomo rĩa mbere rĩa tũkuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 28. Kĩambĩrĩria 28. Tambĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Namba cia kuona harĩa kĩanda nĩ 35. 35. Rekani tũgĩe ngwatanĩro. Isaka agĩgĩta Jakubu agĩkĩmũrathima agĩcoka akĩmũtara akĩmwĩra atĩrĩ, menya ũkahikia mũka wa airĩtu wa Kaanani, ũkĩra ũthiĩ Padani Aramu ũkinye kwa Bethueli gukaguo ithe wa nyũkwa, ũgecarĩrie mũka kũu wa airĩtu a Labani mamaguo. Nake Ngai mwene hinya wothe arokũrathima na atũme ũciarũrũke mũno na wongerereke nĩgetha ũgatuĩka ndũrĩrĩ nyingĩ. Ningĩ Ngai arotũma ũrigie na kĩrathimo kĩa Ibrahimu kĩrĩa athereirio we mwene ona njiarwa ciaku nĩgetha bũrũri ũyũ ũtũire wĩ mũgeni oro ũyũ Ngai aheire Ibrahimu ũtuĩke waku. Isaka agĩkĩra Jakubu ethiĩre nake agĩgĩkinya Padani Aramu kwa Labani wa Bethueli Mũsuriata mũrũ wa nyina na Rebeka nyina wa Jakubu na Esau. Na rĩrĩ Esau ona atĩ Isaka ekũrathima Jakubu na amwĩra athiĩ Padani Aramu, agĩcarĩria mũka kuo na atĩ ona hĩndĩ ĩyo amũrathimaga nĩ amũtarire akĩmwĩra ũũ atĩrĩrĩ, menya ũkahikia mũka wa airĩtu wa Kaanani. Ona akĩona atĩ Jakubu nĩ aiguire ithe na nyina ona agĩkorwo nĩ mũthiu Padani Aramu rĩ, Esau agĩkĩona atĩ airĩtu wa Kaanani matigũkenia Isaka ithe wega, agĩcoka agĩthiĩ gwĩ Ishumaeli akĩhikia Maharathu mwarĩ wa Ishumaeli wa Ibrahimu mwarĩ wa nyina na Nebaiothu atuĩke mũka, akĩmuonganĩrĩria na atumia acio angĩ ake 10. Nake Jakubu akiuma Birishiba agĩthiĩ arorete Harani, agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩa mũthũire. Agĩkĩoya ihiga rĩmwe rĩa marĩa marĩ ho agĩtira mũtwe narĩo agĩkoma o handũ hau nĩgetha ahĩtwo nĩ toro. Nake akĩrota na atĩrĩrĩ, akĩona ngathĩ ĩturumĩte igũrũ mũtĩ-inĩ, nao araika a Ngai makahaicaga magĩkũrũkaga nayo. Na atĩrĩrĩ, Jehova akĩonwo arũgamĩte o igũrũ nayo rĩayo, agĩkiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wa Ibrahimu thoguo na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩwe ngahe we mwene na njiarwa ciaku 14. Nacio njiarwa ciaku igatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ ũkaharaganĩria bũrũri wa mwena wa ithũĩro ũiyũre kuo na irathĩro ona wa gathigathini na guthini, na ningĩ njiarwa ciothe cia thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku ona ũndũ wa njiarwa ciaku 15. Na atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ hamwe nawe na nĩndĩgũikaragia o kũndũ guothe kũrĩa ũrĩthiaga, na nĩ ũgacoka bũrũri ũyũ nĩ ũndũ rĩ ndigagũtiga o nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo njĩkĩte maũndũ marĩa ngũhete ũhoro wamo. Nake Jakubu agĩgĩũkĩra toro akiuga atĩrĩ, itherũ Jehova handũ haha na ndikũĩ. Agĩkĩigua guoya akiuga atĩrĩ, kaĩ handũ haha nĩ hakũmakania na hatingĩtigia gũtuĩka nĩho nyũmba ya Ngai, ona kĩhingo kĩa igũrũ matu-inĩ nĩ haha. Nake Jakubu akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo, akĩrĩhanda ho rĩrũngiĩ ta gĩtugĩ, akĩrĩitĩrĩria maguta igũrũ, nake agĩta handũ hau Bethueli. No rĩrĩ
rĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩetagwo Luzu. Ningĩ Jakubu akĩheta mũhĩto akiuga atĩrĩ, Ngai angĩikara hamwe nani ona amenyerere njĩra-inĩ ĩno ngũthiĩra na ahe irio cia kũrĩa ona nguo cia kwĩhumba, nĩguo ngacoka nyũmba ya baba na thayũ-rĩ, Jehova nĩagatuĩka Ngai wakwa, narĩo ihiga rĩrĩ o rĩrĩ ndarũgamia haha na rĩtuĩke nyũmba ya Ngai, na ti itherũ gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa indo ciothe iria ũkahe nĩngagũcokagĩria. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende mũno na meciria maku, na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, na ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaguthaga, kũigua maathani narĩo ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wenda nĩũgakĩra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaguthaga, ndũkanegose na hinya wa mwĩrĩ, na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ, twakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo ndĩkoma, no theri wayo ũgatuĩka nduma, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaguthaga, wĩnyihie mũno rĩrĩa rĩ gũkũ thĩ, wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ, na nĩũkaheo thũmbĩ ĩyo thamaki, ndũrĩrĩ ciothe ioroganĩte, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtaguthaga. Ikare thĩ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ, marĩtwa nĩ Njoki wa Mweha, na makĩria ũguo nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 kwambĩrĩria hau 15 kinya 18. Kũguũrĩrio 11 kwambĩrĩria kamũhari ga thĩinĩ ka 15 kinyaga 18. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1400. Nĩtũthome itũrĩ hamwe. Mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro, gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ, nayo ĩkiuga atĩrĩ, ũthamaki wa thĩ nĩũkirĩte gũtuĩka wa Mwathani witũ, ona wa Kristo wake, nake egũtũũra athamakaga nginya tene na tene. Nao athuri arĩa 24 arĩa maikarĩte itĩ ciao cia ũnene mbere-inĩ ya Ngai makegũithia thĩ na mothiũ mao, magĩitĩke gũthaitha Ngai, makiuga, nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani Ngai, we mwene hinya wothe, o we ũrĩ ho no we warĩ ho, nĩ ũndũ nĩ ũnyitĩte ũhoti waku mũnene ũkagwata gũthamaka. Ndũrĩrĩ nacio nĩ ciabucunire, namo marakara maku magĩũka, onayo hingo ya arĩa akuo
matuĩrwo cira na ya kũhe ndungata ciaku arĩa anabii ũtungata wao, onao andũ arĩa amũre na arĩa metigĩrĩte rĩĩtwa rĩaku, arĩa anyinyi, arĩa anene, na ya kũnina arĩa monũhaga thĩ. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Reke tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe thĩinĩ wa wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngaithĩria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Tũkũmĩona karatathi namba 46, mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩ mbere ya mũthenya wa kũriũka. Ngai Mwene Hinya Wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, nawe nĩ ũndũ wa ũrĩa wendete mũno ciana cia Adamu, werekeirie mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo agĩe na mwĩrĩ wa mũndũ na akuĩre mũtĩ igũrũ, nĩgetha ciana cia Adamu ciothe irũmagĩrĩre na ciĩkage o ta ũrĩa we mwene ekire, enyihĩtie mũno, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ tũrũmagĩrĩre ũhoro ũcio wake wa gũkirĩrĩria, ona ningĩ tũkagaĩrwo maũndũ marĩa ma kũriũka gwake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, wendaga andũ othe maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine wa ũkombo ona hanini, twĩhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amũku aitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai Mwene Hinya Wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ. Mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Thara ya kana, na nĩyo ya kũhoera bũrũri, president o hamwe na minister ake. Ngai Mwene Hinya Wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaithĩra ũrore na tha ciaku president witũ,
William Ruto hamwe na munini wake a minister ake, women rep, MPs, MCAs, ona chiefs, ona atongoria a matura, nigetha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe ni undu wa guturiria thayu wa thi yothe, ona ugitiri na gitio ona ugaciru wa rurire rwitu, na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Kuhoera kanitha Ngai mwene hinya wothe, na we wa hingo ciothe, we wiki wikaga maundu maria manene mageganagia. Nituguthaithira abisofu aitu hamwe na atungatiri hamwe na athuri a kanitha na andu othe aria matongoragia kanitha na aria maroraga maroho ma andu ona andu aria maroragwo nio, maikurukirie roho waku mutheru magire wega, na ningi nigetha magukenie maitiririe ime riria ritathiraga ria kirathimo giaku. Etekera gutuhe maundu macio mwathani, nigetha mututhaithaniri na mututeithia Jesu Kristo ateo. Mwathani agocwo. Ngai ni mwega na hende ciothe. Goca Jehova Ngai wa iguru, Ngoro yaku yothe Leo mwete muno na meciria maku, na uge wa ngoro yaku yothe, na wendo getigĩre na ndũgamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke Ngai gĩkabuthaga. nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno Gũtũũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ, gũtũũranagia hamwe nake.
Jesu nĩrĩega nĩnyendaga kũrĩgwa nĩrĩkenagia mũno rĩtwa rĩa Jesu niki Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu hingo ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe nĩnyendaga rĩtwa rĩake nĩwe ũnjiguagĩra tha nĩwe wĩingataga guoya nĩndĩmwendaga Jesu Jesu nĩ rĩtwa rĩega Jesu hingo ciothe Jesu nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe ndũkĩhũrĩra Mwathani roho mwega nĩagĩrĩire Ngai nĩ mwega amen angĩkorwo icio itinakũhutia ĩra Mwathani akũhutie rĩngĩ amen rĩu nĩ hĩndĩ twacoka mĩri-inĩ ĩrĩa ĩ yake itũ tondũ nĩ wega kũgoca Mwathani na ngoro citũ ciothe amen ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ wĩ wa bata mwĩre wĩ wa bata mwĩre umbĩtwo ũyũ wa magegania mwĩre nĩ mwega tondũ ndĩramenyire kĩrĩa gĩtũma mũndũ oe mũkanda eite nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ moigire no tondũ we ndarĩ eyenda amen ndũkĩmwĩre atĩrĩrĩ wĩ mwega ũguo hana mwĩre wĩ mwega ũguo hana kwĩ mũndũ ũtarĩ werwo na rĩu aroraga mũndũ ũrĩa ũrĩ wamwĩraga ona kabeke atĩa ithuĩ tũgũtũra nginya tũiganie amen tũgũtũra nginya twĩke atĩa tondũ Ngai nĩ mwega rĩu tũngĩmwĩra tũrĩ akenu nĩ ũrĩa tũrathimĩte no tũkorwo tũkĩhĩtia nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho Ngai njĩra hingo ciaku na gĩkeno nĩũndaĩire ibata rĩakwa Ngai athaithana makoka marũmũya ũina kuga nĩũnjĩkĩte wega nĩmũkena kumanaga cira gũcokere nĩũndaĩire
ngai ungetake wewe gukura igwo kinyete mwisho nĩngwenda gũkũmĩrĩria ũmũthĩ ndĩraturirwo nĩ ciande mĩeri 10 thakame yakwa ĩkaga gũkinya mũtwe no mwanya na ha mũtingĩramenyire ũmũthĩ ngai nĩekĩte Bwana Yesu asifiwe ndĩranyuaga ndawa mũthenya maita matatũ nikio mũigua ngĩmwĩra tũine tondũ ngai nĩegũkua mĩrũimo itũ tũkĩmũinĩra ngai ũcio nĩekĩte ũmũthĩ haleluya twambararie ngai ũcio tũmwĩra nĩ wega ngai ũcio twahoire Januari na nĩatũmĩte ciana citũ irĩkie kĩgerio tũmwĩra nĩ mwega Jehova ngai mũnene ngai mũnene Jehova ngai mũnene ngai mawĩko maku nĩ manene ngai Jehova ngai mũnene ngai mũnene Jehova ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova nĩ twakwa mararia nĩ twakwa mararia Jehova nĩ twakwa mararia mawĩko maku nĩ manene ngai Jehova nĩ twakũnenehia nĩ twakũnenehia Jehova nĩ twakũnenehia mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ ngai kĩhoti wĩ ngai kĩhoti Jehova wĩ ngai kĩhoti mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ ngai mũnene wĩ ngai mũnene Jehova wĩ ngai mũnene ngai mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ ngai mũnene wĩ ngai mũnene Jehova wĩ ngai mũnene mawĩko maku Jehova maku ũthathaire ngai ũmwĩre ũrĩa arĩ mwega Jehova no ahote gũkũhonia mũthenya wa ũmũthĩ Jehova ũcio ngai no ahote gũgwĩkĩra kĩama gĩaku ũthathaire ũmũnenehia no mwĩre mabataro maku ũcio nĩwe ngai ũrĩa ũtũhotanĩire ũmũthĩ ũcio nĩwe ngai ũrĩa ũratũrũĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova ngai we wĩtagwo Jehova Jaire we wĩtagwo Jehova Rava we wĩtagwo Jehova Nisi we nĩwe ngai witũ ũtũmĩte bendera itũ ikare igũrũ Mwathani tũragũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũrakũnenehia mĩaraho ya ũmũthĩ ũkaiga ngai wĩ mwega rĩrĩa tũhotanĩirie ũmũthĩ rĩrĩa tũrũĩrĩirie ũmũthĩ rĩrĩa tũhete kĩheo kĩa muoyo tũragũthathaiya Mwathani nĩ tũrakũnenehia Jehova nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku rĩrĩa tũkuĩire mĩrigo itũ rĩrĩa tũkuĩire mĩrimũ itũ rĩrĩa tũkuĩire ndwari citũ rĩrĩa tũkuĩire kĩeha gitũ we wĩ ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ tũragũthathaiya Mwathani nĩ tũragũtũgĩria we wĩ igũrũ mũno ũkaiga wĩ ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe Blessed be thy name. Thank you, Abba Father, for your goodness. Thank you, Jehovah Lord, for your greatness. We give you praise this morning. We exalt you, Abba Father. We exalt you, Jehovah Lord. Ũkocamanĩa na mabataro maitũ ũkamwathani ũgomane na mĩtũrĩre itũ ũkangai wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka igũrũ rĩa mũtumia ũyũ ũrakũrĩrĩra Mwathani ũkomũgirie maithori igũrũ rĩa mũthuri ũyũ ũragũthaitha Jehova nĩwe twetereire rũciinĩ rwa ũmũthĩ ĩra Mwathani bataro rĩu rĩaku wĩnarĩo ĩra ngai bata ũcio waku wĩnaguo ĩra ngai ũndũ ũcio kũgĩteire hinya aroige gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ egũkũ na nĩegwĩka ũrĩa andũ matangĩka ngai e haha na nĩegũkũhonia ngai e haha na nĩegũgũcenjeria mũtũrĩre ngai e haha na nĩekũgomana nawe mwĩra ibataro rĩu rĩaku wĩnarĩo mwĩre ũndũ ũcio ũkũritũhĩire mũtũrĩre-inĩ
munengere ciana icio rona ta cirituhire muno, munengere wira ucio rona tuguthirerekera. Ngai ni akucokia muoyo, nengera Mwathani mabataro maku, ucio nowe ungihota. Twanerara tamagatuconora, twanerara tamagatucuka kuri andu angi, twanerara tamagatunyururia, no Jehova Ngai umuthi ni areka. Mwathani ni twagutugira. Gomana na muturire wakwa Ngai, gomana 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 na muturire wakwa Ngai, gomana naguo umuthi. Wire gomana na muturire wakwa Ngai, gomana gomana Ngai, gomana na muturire wakwa Ngai, gomana gomana na muci wakwa Ngai wakwa, gomana gomana Ngai, gomana na muci wakwa umuthi, gomana naguo Ngai, ukawike uria mundu atangika, Ngai, ukawike uria mundu atangika, ukaunjerere umuthi. Ngai, ukawike uria mundu atangika, Ngai, Baba, ukawike uria mundu atangika, ukaunjerere umuthi. Ngai, gomana na ciana ciakwa muthi, Ngai, gomana Ngai, gomana na ciana ciakwa muthi, gomana nacio Ngai, gomana na ngoro yakwa muthi, Ngai, gomana ndaguthaitha, gomana na ngoro yakwa muthi, Ngai, gomana nayo akuhoya ukawike uria mundu atangika, ukawike uria mundu atangika, Ngai, ukaunjerere umuthi. Ukandige ukawike uria mundu atangika, Ngai, ukawike uria mundu atangika, Ngai, ukaunjerere. Twanirire tuge ukawike uria mundu atangika, Ngai, ukawike uria mundu atangika, ukaunjerere umuthi. Mwathani, riri nirio ihoya ritu umuthi. Maya nimo mathaithana toria ndungata yaku Daudi aguthaithire. Tukaga nyumba yaku Mwathani, na ni undu wa uria merigo itu meritu tukoiwa nyumba yaku nayo. Ukangai wike uria mundu atangika, ukomuthi Jehova ucerere miturire itu, ukangai ugomane na miturire itu umuthi kuringana na utonga waku wa matu-ine Mwathani, ukogomane na miturire itu umuthi Ngai, na wike uria mundu atangika. Ni thengio ni maria wikite Jehova, ni thengio ni maria ureka Ngai, ni thengio ni maria ugeka ithe witu. Twakwambararia na twaguthathaia ithe witu, ni twakugoca Mwathani muthenya wa umuthi, ni twagutugiria Ngai witu ni undu uria wi mwega. We utumite bendera itu ikare iguru wi Ngai, ni twagucokeria ngatho tondu ni utwikite wega Mwathani. Twari haha tugiguthaitha Mwathani kiambiriria kia mwaka. Ngai witikire gutwarana na ciana citu magithie gucoka mathukuru-ini, noguo Ngai niguo wikite. Ona aria marekaga kirathi gia form 4 Mwathani ni utumite marekie kigerio, ni turaguthathaia na tugakugoca. O haha twakwirire Mwathani ni tugagucokeria ngatho. Riu twi St Andrews Fraternity Mwathani, tuoka gugucokeria ngatho Mwathani ni maria wikite.
tondu ni wora ikarire na ciana citu mwathani we ni wora menyereire ciana citu rire irari mathukuru ma boarding ona aria marathia maguru o muthenya Ngai ukamamenyerera makaga kuona oru makaga kuona thina mwathani ni twagucokeria ngatho ni kwa kunenehia ithe witu ni twagutia Ngai wa matuini na toiga we wi Ngai ona riu mwathani ciana citu cimecie gomana na mabataro mao Ngai gomana na ngoro ciao mwathani ukawike miturire-ini yao ria mundu atangika aria mena nyota ya maundu mwathani angi makeira ni githomo mararikirie makambia gutengerania na muturire twaguthaitha Ngai umahure break yaku umahe roho wa control thini wa miturire yao nigetha marugame ta ciana njega mwathani tondu mwathani mathire guthoma nigetha matuike gikeno kuri aciari twaiga gutiri ona umwe witu kurira mwathani gutiri ona umwe witu Ngai ukwaga gukenera kira mwana wake atwarire cukuru tondu Ngai ni ugutuma maundu mothe magirire niwe twerekereria Jehova niwe twathaitha Ngai ithe witu niwe tweta Ngai tondu tutiri uhoti tutiri hinya wa gukania ciana citu kana kumamenyerera nowe Ngai no uhote twamahotha thaini ciaku twamahotha moko-ini macio maku maihuirwo ni wendo Ngai uromahemberia na wendo waku Ngai uromahemberia na tha ciaku makirio turu mamenyereire tondu wi Ngai ni twagutia muthamaki ni twakunenehia ithe witu riu tugithie na mbere ni thengio ni roho waku thengio ni gutucerera na njira nene umuthi riu mwathani ona tugithie na mbere tukwenda gucererwo niwe aria arwaru guku maime maria honu aria mwathani megukite makinyite muico magie na kiambereria kieru aria mekoinamite ngoro mwathani cinamuke aria mwathani maima na merigo meritu Ngai itikira kumakuira riu ithe witu wa matuini ni tondu we niwe Ngai witu ni twagutia mwathani ni twakunenehia ni twagoca ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maya nimo mahoya maitu ma winyihia amen. Jetereire Wanata ikikara thini uroke No ende thono ikunyita Haria gacubiri No ndiro na Jesu No ajetereire Ndikie rugendo Ahemberie na moko make meri Nanjire ni ndimutaria rekei ithuothe tunyitanire ihoya-ini ria mutheru Krisistom Ngai mwene hinya wothe we utumite ni undu wa gutuhe wega waku ningi niweranire ati hindi ria ndorikana atatu Thank you. Wow. No turarathimwo. Thank you. Rehinda riri ni nguhe our secretary nigetha anyite church warden ugeni. Church warden wagaithia andu. Endo wakwa na arata akwa thiini wa mwathani ri ndimugeithie na ngeithi njega cia mwathani witũ Jesu Kristo muriega ringi maina manengeneire mwathani ni undu wa kunjigana kirio kia muci wa matu-ini ndiramukenera tondu niwe unduritie hamwe na family yakwa handu-ini ha mutungatiri witu na handu-ini ha thuri a kanitha rekei kamweke gaka ndikoe riu kimunyite ugeni mundu eigue haria agiriire muno kugoca Ngai witu kuringana na uria roho mutheru angituteithia twakinya twenda kumenya ka twina ageni moimete nja ya palace nigetha marugame na iguru magitugeithie na ithu tumageithie kaidre agikorwo wathoma na ithue na kamweke kega ihinda riri
nigetha tugikuone. Kindly people, gutire na mugeni, people areka uguo aikare ni ndingiona ni undu wa gikingi giki, no people ni agwirwo ni kuona to no we people etiguoi people ni wakora andu othe ni agwirwo ni kuona. Haya, karibu sana. Mwathani agocwo. Amen. He rĩtwa njĩtagwo Joyce Nyawĩra, nyumĩte mwena wa Nyĩrĩ. Aha njũkĩte wĩra gũkũ, na ndakena nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo na inyuĩ nginya rĩrĩa ngakiuma gũkũ. Thank you. Makofi kwake. Nĩ wega kuma o Nyĩrĩ na gwĩtĩkĩra kanitha ũyũ witũ. Ithuĩ nĩ twendete ageni, kwa mahinda marĩa ũgũikara gũkũ, igua nĩ ũrĩũkaga nyũmba ĩno ya baba wanyu, tũgathoma twĩ hamwe, na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ waku kĩũmbe. Ũndũ wakwa, reke ndĩmũririkanie kaũndũ kamwe tugaga mũno, na nĩ mũito witũ ta andũ a kanitha ũyũ, na twambĩrĩrie kuuga tene mũno. Tũikare tũkenete nĩ ũndũ wao, mũikare mũkenete nĩ ũndũ wao, na mwatua gwĩka maũndũ manyu mũgeka nĩ ũndũ wao, na mũgeka mũkenete nĩ ũndũ wao. Mwatua kũina mũkaina mũkenete, mwatua kũrũga mũkarũga mũkenete nĩ ũndũ wao. Mwatua kũruta indo cianyu mũkaruta mũkenete nĩ ũndũ wao. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩero ũhoro. Ndarĩkĩria hau, njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Kei twĩte secretary nĩgetha tũmeithie maũndũ ma mũciĩ, na mũkĩririkane mũtungatĩri arĩ o rũtha, no mũtungatĩri na Nicholas arĩ o gũkũ, ũngĩenda kũmuona wĩna kĩhoto gĩa kũmuona. Ngai amũrathime o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ithithi icio cianyu, nĩ mwarũga na mwathigina. Ngai amũrathime. Thank you. Tuhurire chairman makofi. Thank you our vice chairman. Mwathani agocwo. Kanitha mũrĩega rũcinĩ. Na inde mwega, no nĩ Jesũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ũhete wega ũcio. Nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio na mũhunjia witũ marĩtwa nĩ John Migwi, na ndĩrakenera Mwathani nĩ kĩheo kĩa muoyo. Maũndũ marĩa me mbere itũ mũthĩ arĩ mũthenya wa kiumia gĩa kana kĩa mweri wa 11 mweri 23 nĩ tũramenyithio ũhoro kana kũririkanio atĩ mũthenya wa kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa Disemba, kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa Disemba gũgakorwo kũrĩ mweri 7. Twatigia o kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ tũkaririkanio ta Kristiano wa kanitha wa St Andrews and Joanna nĩ tũgathoma gĩthomo kĩmwe na families citũ, tũgathoma gĩthomo o kĩmwe hamwe na andũ a gĩthũngũ kĩa rũcinĩ, na gĩthomo gĩkambĩrĩria thaa 3. Gĩthomo kĩu nĩ gĩa gũcokia ngatho. Mweri 7 wa Disemba nĩyo Sunday ya mbere mweri ũcio wa Disemba, tũkĩririkane families citũ kũrĩa marĩ, tũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe nao, tũgathoma gĩthomo kĩmwe ithuothe nĩ ũndũ wa Ngai gũtũkinyĩria mũico wa mwaka ũyũ wa mwaka wa 2025. Koguo mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ nĩ tũkamũhe kandi kana bahasha nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kĩheo gĩaku hau kĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhingithio kana gũkinyithio mweri wa Disemba wa mwaka wa 2025. Maũndũ macio mangĩ zones citũ magathoma ngwatanĩro ta ũũ: Kagondo magathoma gwa Sylvia Jabi wa Mũregi, na aikari a Kagondo makaririkana Karĩko. Aikari a Rwaka nao magathoma kwa Mĩrĩ wa Kariũki kana kwa Waiani, Mĩrĩ Kariũki kana kwa Waiani. Gĩtuamba nao magathoma kwa Mĩrĩ Woki na nĩ harĩa hakuhĩ na Shade. Kĩanjogu na inyuĩ mũgathoma kwa Esther Waithĩra wa David. Tugacoka tukamenyithio athuri othe kuma deski-inĩ ya kama. Athuri mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kĩa mweri 30 mweri wa Novemba
nĩ gũgakorwo na Archdiaconary Fellowship igakorwo gũkũ kanitha witũ wa ACK kĩa Njogu. Athuri othe tũrĩ anyite ũgeni, nao athuri akama makerwo mũthenya ũcio tũgekĩra shati ĩrĩa itũ ya blue, ĩrĩa ya parish, uniform ya parish. Fellowship ya Archdiaconary ĩkambĩrĩria kuma mathaa ma thaa 8, ithuothe tũrĩ anyite ũgeni athuri. Nĩtũramenyithio kuma gwĩ Kayo, aciari arĩa mũngĩkorwo na ciana cirĩ kĩrathi-inĩ kĩu kana age group yo ya youth kana Kayo, nĩguo gũkorwo na Archdiaconary Youth Fellowship na ĩgũkorwo kuo kũrĩa kanitha wa St. Stephen's Kĩhara kwambĩrĩria thaa 8. Koguo arĩa mwĩna ciana no mũgĩcihe rũtha, na mũngĩkĩigua me handũ ta hau ũhoro ũcio wĩkuo, mena Archdiaconary Youth Fellowship na kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Na maratũmenyithia ningĩ mweri 13 wa December nĩ magakorwo na trip, na marĩhi nĩ mararĩha ciringi 1,300. No tũramenyithio ningĩ kwĩna commissioning kana kĩamũro kĩa youth mweri 12 wa December nĩ mwaka-inĩ oro ũyũ, gĩgakorwo kũrĩa kanitha wa St. Luke the Doctor wĩ kũrĩa Gĩthũngũri. Harĩ na kĩmenyithia gĩa kĩeha, kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kiumĩte kũrĩ bamĩrĩ ya mũthuri wĩtagwo Njoroge, magatũmenyithia atĩ marĩ na kĩeha, magĩtũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa Jane wa Maitha wa Njoroge kana wa Ndonyo. Mĩrĩ wa Maitha wa Njoroge kana wa Ndonyo ũrĩa ũrendagia marigũ haha Junction gũkũ Ndenderu, no nĩ arakoretwo athamĩra itũũra rĩa kũrĩa Kawaida. Mĩrĩ wa Maitha wa Njoroge nĩaroyo na rĩtwa rĩngĩ wa Ndonyo, nĩahurũkĩtio nĩ Mwathani. Gĩkuũ gĩake kĩonekire mũthenya wa Jumatano ũtukũ, na mahoya ũndũ ũmwe na macakaya magũkorwo magĩthiĩ na mbere gwake mũciĩ nĩ kũu Kawaida, itũũra rĩtagwo Bloom kũrĩa Kawaida hakuhĩ na petrol station. Mathiko ma mĩrĩ wa Maitha wa Njoroge nĩ mũthenya wa Friday ya mweri 28 mweri wa 11 o kũu kaburi-inĩ cia Kawaida. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtio ũhoro ũcio nĩ Sarah Mũkami wa Mũtũndũ. Thank you kanitha nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Tũgĩe na kiumia kĩega na kũhoyanĩra mahinda-inĩ me mothe. Thank you. Nawe ũgĩe na kiumia kĩega. Namo mahinda maya reke tũrie kwaya magoce Ngai na rwĩmbo.
Tengio na ukahinda gaka nĩ nguga tuheo rwĩmbo tongorio rwĩmbo rũu nĩgetha andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na pillars metĩkĩre gũka na nĩgetha tũrie captain etĩkĩre kũmatwara mbere ya Ngai na ririkane arĩa matarĩ nĩgetha muone cia kũheana next time. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba ũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũgũtehera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera kĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ kũrĩ irathimo nyingĩ Jehova iria tũrathimaga nacio Ngai mwene hinya wothe. Ndungata ici ciaku Mwathani, ciana ciaku ciũkĩte na njĩra ya kũrehe gĩcunjĩ kĩa 10 Ngai makĩrũmagĩrĩra maandĩko maku Mwathani Ngai kũringana na ũrĩa twathĩte. Mwathani, nĩ tũkwenda Ngai kũmaneana guoko-inĩ gwaku na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe we ũrathimaga wĩra wa moko maitũ wĩtĩkĩre kũmerathimĩra o mũndũ rita rĩake Ngai na wĩra ũrĩa arutaga. Wĩtĩkĩre Mwathani gũthiĩ na mbere ũkĩmambararagia Ngai, twaranage nao na matũũre makumagia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Thengiũ nĩ tondũ arĩa nao marehe pillars Ngai, nĩ tondũ wa ũtungata waku Jehova thĩinĩ wa nyũmba yaku. Onao Ngai wĩtĩkĩre kũmeka wega Ngai, wĩtĩkĩre kũmarĩithia Mwathani, na wĩtĩkĩre irathimo ciaku Ngai cimaume thutha, na nĩgetha magĩthiĩ na mbere na gũgũtungata na mũtugo ũyũ Jehova matũũre makuonete na merirĩria ma ngoro ciao Mwathani makinyanĩre nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Kĩmerĩithĩrie na wamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũkĩrathime ona gĩkĩingĩra thĩinĩ wa wĩra waku Mwathani, ũgĩtigithũkanie na iria ingĩ Ngai, na nĩgetha Mwathani ũkĩamũre gĩtuĩke Ngai gĩa gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ũrathimwo nĩ Ngai. Wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. irathimo ciaku Itirĩ kĩhano gĩkeno ihana ta irĩma itienyanyekaga, na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩndakũhoya rathime rĩngĩ. Ngai wakwa Rathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi Ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi
kiugo kia Ngai reke iturugame na iguru tongoria rwimbo ruu arwe screens ine citũ nigetha tuharirie ngoro citũ. Karibu sana Captain Grace wewe mucie rohagia irikaniro igatuika njeru kuri riũa na ndũngĩkĩrĩ magana tuma yakũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtongoria erire Iburahĩmu na mũgambo nyenjeire hata njata cia matu-inĩ tũrĩrĩ karathimwo nĩ ũndũ waku onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai agĩĩta na ũhoti wake agakena Mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩonokio gakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagacithia ndũrĩrĩ ciothe. wanadongoria njĩra yake ona rĩu no ũradongoria ũkanyita guoko ndikae kũgwa ona rĩu no ũnyitĩte wananguo kangeria werũ-inĩ toyũ ona rĩu no ũrangeria dongoria dongoria nyita guoko ũngerie wetahotahwo dongoria dongoria nyita guoko wanadongoria njĩra ona rĩu no ũradongoria ũkahe thayũ na ngaigua ngaiganĩra ona rĩu no ũrahe thayũ wanatũma njokwo nĩ hinya ngarũgama ona rĩu no ũrahe hinya oria thayũ hinya ndegũrĩire mĩtego ndengeirwo nĩ thũ ona rĩu no ũrathegũra wathikĩire marimba ndengeirwo nĩ thũ ona rĩu no ũrathegũra enyororo gatwa kangũra
Ngai mwene hinya wothe titherũ wanatũtongoria, wanatũrũĩrĩra, wanarũgama na ithuĩ. Na nikĩo tũrĩ na ũcamba na hinya mũingĩ wa gũkwambararia Ngai ona mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Ngai wanatũtegũrĩra mĩtego Ngai. Ona rĩu Jehova ũkĩaria na ithuĩ na ngoro citũ, tũiyũirwo nĩ ngatho ngoro-inĩ citũ Mwathani. Aria na ithuĩ na ũhũthĩre Mwathani, na nĩgetha Ngai tũigue mũgambo waku ũtũrathime mũthenya wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Jesu akumio. Njoera guoko angĩkorwo nĩ ũranyona. Mwathani akumio. Happy New Year. Amwe tũtionanĩte mwaka ũyũ. Mwathani arogocwo. Ona angĩkorwo nĩ mwaka tũrarĩkĩrĩria, nĩ ngũgatha Ngai mũno nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũka na nĩgetha tũgane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ nĩ ũtugi wake na nĩ wega wake ũtũkinyĩtie haha, na nĩkĩo ndaina rwĩmbo rũu tondũ Ngai anatũtongoria. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ekũinithagia nyĩmbo, njokire kũraihu mũno mũno mũno, ndaririkana my late father, tondũ ithuĩ kũmenya nyĩmbo cia ibuku twamenyire kũhĩtũkĩra our mother nĩ tondũ wa ũrĩa matũraga mainaga na my dad. Mwathani arogocwo. Na koguo ndaigua ndacoka hanene mũno, na ndauga ti therũ nĩ guoko kwa Ngai kũndongoretie atĩ ngakinya haha nĩ tondũ wa mbeũ ĩrĩa yahandirwo thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ ngũgĩkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi na wega wake na hinya wake, na makĩria kũnjiguĩra tha na kũhonokia. Njuga nditũraga nĩ tondũ wa kwagĩrĩra, no nĩ tondũ ya thakame ya Gatũrũme na wega wa Ngai nĩguo ũnginyĩtie haha. Mwathani arogocwo. Na koguo nĩ ngũkena mũno ndamuona na nganyiha mũno ngĩaria Vicar General haha. Nĩ ngũcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa area dean ona fraternity yothe no tungata wothe wa kanso ya Ndenderu. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ũrĩa tũthomeirwo mũrango ũcio wa 28 nĩ kiugo tũĩ mũno na nĩ kiugo twanathoma ona wanahunjia nakĩo, no nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ tũtaũkĩrwo na njĩra ndikĩru endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, tondũ rũgano rũrũ nĩ tũrũĩ rũgano rwa Jakubu, na nĩ rũgano rwanatũmĩrĩria na ranatwarĩria na njĩra nyingĩ. Na thĩinĩ wa mũrango ũyũ wa 28 tũrona Jakubu akĩũra kuma kwao na akĩũrĩra mũrũ wa nyina ũrĩa wendaga kũmũraga nĩ tondũ nĩoire ũrigithathi wake. Na mũndũ gwĩtwo Jakubu arora kũrĩa oĩ nĩkuo kwao, na nyina Rebeka akamũmĩrĩria na akamwĩra na akamũtũma kwa mamawe Labani, akamwĩra atĩ kũu nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩna thayũ. Na nĩ tũĩ atĩ rũgano rũrũ rwabangĩtwo no nyina ũhoro wa kuoya ũrigithathi wa mũrũ wa nyina Esau. Na koguo agakĩrwo atĩ wathiĩ kwa mama wanyu nĩ ũgũkorwo wĩna thayũ, na agakĩanjĩrĩria rũgendo rwa gũthiĩ kwa mamawe ti Labani. No Jakubu tũkerwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ akinyire handũ na riũa rĩgĩthũa. Mwathani arogocwo. Kamũhari kau ga 11 kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ,
ati agikinya handu akirara ho utuko ucio wothe ni undu riua ni ria muthuire agikioya ihiga rimwe ria maria mariho agitira mutwe nario agikoma o handu hau nigetha ahitwo ni toro. Mwathani arogocwo. Mundu uyu anjitie rugendo rwake nigetha athie kwa mama we ti Labani, no ari rugendo-ini ri gugituka, na koguo gwatuka ri ndari no rongi tigo gukiraririra hau ari nigetha rucini gwakia ahote guthii na mbere na rugendo. No ndirenda umuthe endwa kwa thiini wa Mwathani, tondu rimwe ona ithue twanakinya handu thiini wa muturire tugathwirwo ni riua. Mwathani arogocwo. Iro ciongi gutukirwo ni muturire. Mwathani arogocwo. Ugakinya handu nduma nioka thiini wa muturire waku, ugakinya handu maundu ni macingimana na maundu ni manyitana uria andu marauga muthenya wa umuthi, no karigwo kana ni rugendo guthii na mbere kana ni gwika atia kana ni gucoka. Rugendo rwa Jakubu anjitie rugendo nigetha akinye kwa mama we agitukirwe njira-ini, na mundu uyu aumite na njira ngugatia aumite nohoro utari mutaririku wega, tondu wa mbere ni aratenyerio ni muru wa nyina. Undu wa keri ni athire hari ithe na muhenia ati we ni Esau. Mwathani arogocwo. Ona angikorwo ithe ni aramwira ati ndukanahikie mutumia wa Kaananire kana muiritu wa Kaananire, ari ona giconoko ni tondu wa giko kiu ekire gia guthie kuoya kirathimo kia muru wa nyina. Mwathani arogocwo. Ari ona giconoko gia kuface ithe tondu ndekire uria agirirwo ni gwika atia ni gwika. Jakubu agitukirwo ni muturire. Mwathani arogocwo. Undu ungi ari naguo ihinda ta riri na areciria horo waguo, mundu uyu ndari na woikaro kana ndari na kundu angietire mucii, tondu kuria umite ni athukirie na kuria arathie ndoi egukora andu mahana atia na kana ni ekwamukirwo kana maundu meguikara atia. Rimwe maundu ni mokaga endwa kwa thiini wa Mwathani magatucingimanira thiini wa muturire. Ringi hihi ni ndwari oka thiini wa mucii igatuika uritu munene muno, ona andu makahitanagia ni tondu undu uyu ni ukire, ni tondu undu uyu ni ukuria mbeca na mbeca icio na hatire. Maundu magoka biashara cikagia hinya muno ta ihinda riri turi, maundu makaneneha muno gukagia nduma ukarigwo kurora naku. Mwathani arogocwo. No undu uria ukiriho muthenya wa umuthi andoka thiini wa Mwathani ni ati Ngai ni agaruranagia. Mwathani arogocwo. Iro ciongi Ngai ni agaruranagia. Mwathani akumio. Ngai ni ekaga atia? Ngai ni agaruranagia. Ndugutura utukiirwo ni muturire mwendo wakwa thiini wa Mwathani. Biashara ndigutura thi mwendo wakwa thiini wa Mwathani. Maundu no marecenjia ona angikorwo riua ni rithuite, ona angikorwo nduma ni yukire, ona angikorwo maundu ni marituhire. Mwathani arogocwo. Rucini no kurekia na no kuricangarara.
Praise the name of the Lord. Ati rũcinĩ Ngai no arĩ ũkacenjania kĩ maũndũ. Tondũ Jakubu rĩrĩa akomete hau akĩrota, na ũhoro ũcio warĩ wa goro mũno, tondũ araigua Ngai akĩmwarĩria, akĩona Ngai, akĩona mũraika wa Ngai, na akĩmwarĩria na ciugo cia goro mũno, na akĩmwĩra maũndũ mena bata mũno na mega, gatagati ga gũkorwo atĩ ndamenyaga ũrĩa gwĩka kuma ihinda rĩu, mũgambo wa Ngai ũkĩmwarĩria. Mwathani arogocwo. Na thutha wa Jakubu gũkĩra, augire atĩ ti-itherũ Ngai arĩ ha. Mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ka marĩa ũragerera mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani-rĩ, Ngai eha. Mwathani akumio. Gatagati ka marĩa ũragerera na ciana ciaku-rĩ, Ngai eha. Praise the name of the Lord. Tondũ Ngai ndatũtiganagĩria, atwaranaga na ithuĩ nginya tũrĩhotana. Mwathani akumio. Na nĩguo arerĩra Jakubu akĩrĩkĩrĩria mũrango ũcio atĩ tũgũtwarana nawe nginya ngahingia kĩrĩkanĩro kĩrĩa nderanĩire na mathoguo Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio nĩ mũhingia wa irĩkanĩro, na nĩguo arauga thĩinĩ wa Thaburi 89 kamwari ka 34 atĩ niĩ nĩngũrĩkĩrĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ, na ndigathũkia kĩrĩkanĩro kĩu. Mwathani arogocwo. Ngai ũcio ũratwĩrĩra atĩ maũndũ no mekwagĩrĩra-rĩ, Ngai ũcio ũratwĩra atĩ ona biacara ciagwa nĩ tũgũkĩra rĩngĩ-rĩ, Ngai ũcio ũratwĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa erĩire mũndũ gwĩtwo Jakubu atĩ andũ atĩ rũru rwaku nĩ rũkaingĩha ta kĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ũkaingĩha, andũ makũrora kana marora bamĩrĩ yaku mahota kuona tarĩ mũthiro, makona tarĩ gũthira, tondũ ciana rĩngĩ nĩ citairwo nĩ maũndũ na iũndũ, ona andũ makaga kuona future thĩinĩ wa ciana. Mwathani arogocwo. Ona mũciari nĩ akinyaga handũ akaga kuona future ya mwana wake. No mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa Ayubu arauga atĩ gĩthuki nĩ gĩkaga atĩa, nĩ gĩthundũkaga. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania mũikarĩre ũrĩa ũraikarĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ta rora ũrĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu araririkanio kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai agĩire nakĩo, na Ngai aroka kũria bamĩrĩ ĩngĩ akamũririkania kĩrĩkanĩro kĩrĩa agĩire na mũndũ gwĩtwo Ibrahimu, akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩngakũhe bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo. Aramũririkania irĩkanĩro iria agĩire na gukawe Ibrahimu atĩ nĩngakũhe bũrũri ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ Ngai wa matha maingĩ, ihinda nĩrĩkinyaga agakũgarũrĩra rĩtwa. Mwathani arogocwo. Agakũhe rĩtwa rĩerũ, ũronekaga ta ũtarĩ kĩndũ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ihinda rĩrĩ atũraga na shame na betrayal, gũkorwo atĩ ona ndangĩahotire kũrũgama, ona ndangĩahotire kwĩdefend tondũ wa gĩko kĩrĩa ekĩte. Na nĩ arĩ na guoya mũingĩ mũno, nĩ arĩ na guoya mũingĩ ihinda rĩu, na ageciragia thutha ũyũ-rĩ kũrĩikara atĩa. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ maũndũ no marĩagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Maũndũ no marĩka atĩa? No marĩagĩrĩra, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani akumio. No ũcio nĩwe ũratwĩra atĩ arĩtwarana na ithuĩ nginya ihinda rĩake rĩa marigĩrĩrio. Nĩguo augĩte thĩinĩ wa Mathayo atĩ ndĩkorwo na inyuĩ nginya ihinda rĩa marigĩrĩrio. Mwathani arogocwo. Atĩ ona gatagati ga kuoneka ta ũtarĩ kĩene, nĩũĩ ona kũrĩ andũ
bamĩrĩ ciao tondũ hatirĩ handũ mekagĩrwo mathabu. Mwathani arogocwo. Ũgakorwo atĩ ona hatirĩ handũ ũrekĩrwo kĩ mathabu tondũ we gũtirĩ ona kĩndũ ũngĩrehe. Mwathani akumio. No Ngai nĩ agarũranagia kĩ maũndũ. Mwathani arogocwo. Ũronekaga ta ũtarĩ kĩene, Ngai agakũhumba riri mwerũ. Ũronekaga ta ũtangĩrũgama mbere ya andũ, Ngai agakũhumba kĩ riri. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Akera Jakubu atĩrĩrĩ atĩ nĩ ndĩkũroraga. Mwathani akumio. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai nĩ arĩkũroraga. Mwathani akumio. Ona ciana ciaga gũkũrora, Ngai nĩ arĩkaga atĩa? Praise the name of the Lord. Ona andũ anyu maga gũkũrora, Ngai nĩ arĩkaga atĩa? Ngai nĩ arĩkũroraga. Mwathani akumio. Ona waga arata, Ngai nĩ arĩkaga atĩa? Ona rĩrĩa ũbataire mũno, Ngai nĩ arĩkaga atĩa? Tarora nĩokire ihinda rĩrĩa Jakubu abataire mũno, atarĩ na mũndũ wao matwaranire nake, na tigarĩ wiki ndangĩacereirwo nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Ngai arabatara ihinda rĩu ũkinyĩte mũico no kaigua ta wĩ mũthiro waku. Ndarenda ũkorwo ũrigicĩirio nĩ andũ, arenda gũka ewe agũkore ihinda rĩu ũhanĩte ta ũthirĩte mũno nĩgetha wone hinya wake. Mwathani arogocwo. Ona rĩrĩa thahabu ĩragerera mwaki-inĩ nĩguo ĩkoragwo ĩgĩthondekwo, kana itiguo nekĩagĩrĩra mũno. Ĩro ũcio ũngĩ no gũkorwo ihinda rĩrĩ rĩaku nĩguo ũrathondekwo. Mwathani akumio mũno. No gũkorwo nĩ hĩndĩ ũreka atĩa? Ũrathondekwo. No kiumĩra rĩ tũrĩũragia kana ũyũ nĩwe kana. Praise the name of the Lord. Tondũ gũka na riri ũngĩ kĩ mwerũ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Agacoka akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ngagũcokia bũrũri wa maithe manyu. Mwathani akumio. Ona angĩkorwo nĩ wathiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, ona angĩkorwo nĩ wathiĩ kũndũ ũtoĩkaine, nĩ ngagũcokia bũrũri wa maithe maku. Mwathani arogocwo. Tondũ Jakubu ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ agacoka gwa ithe. Wa mbere nĩ tondũ wa ũrĩa atigĩte eka. Ningĩ wa kerĩ ndamenyaga kũrĩa arathiĩ na kũrĩa arorete. Ndamenyaga mũtũrĩre ũgũikara atĩa. Ndamenyaga nĩ maũndũ marĩkũ angĩcemania namo. Ndamenyaga nĩ mĩtino ĩrĩkũ angĩcemania namo. No Ngai akĩmwĩrĩra nĩ ngagũcokia bũrũri ũrĩa wĩ wanyu. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio ũngĩ God will settle you. Praise the name of the Lord. Kanani yaku rĩ yahota gũkorwo nĩ ndenderũ kana tiguo. Kanani yaku yahota gũkorwo nĩ kũndũ kũngĩ. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ Ngai rĩ no arĩkũhe harĩa hakwagĩrĩire nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na agacoka akauga gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria. Taigua kĩrĩro kĩu. Gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria. Gũtirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria. Ndĩrĩtwaranaga nawe ũgĩthiĩ na ũgĩka atĩa na ũgĩcoka. Ndĩrĩtwaranaga nawe ũkĩruta mawĩra manake nawe. Na nĩkĩo arauga agatũririkanio rĩngĩ thĩinĩ wa Mathayo atĩ ngũkorwo na inyuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩ Ngai nĩkĩo arauga atĩ no nginya ahingie kĩrĩkanĩro kĩrĩa eranĩire. Na Ngai ti wa maheni kana itiguo. Ngai no ngakĩhana mũndũ. Ũmũthĩ mũndũ nĩ egũkwĩrĩra no rũciũ ageka ũrĩa ũngĩ. Ona akauga tiwe ũrekĩte atĩa. Tiwe ũraugire. Mwathani akumio. No tondũ Ngai nĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake. Na ciĩranĩro cia Ngai na irathimo cia Ngai citiumagwo thutha nĩ kĩeha. Mwathani akumio mũno. Gatagatĩ-inĩ ka marĩa ũragerera no gũkorwo
warora muhuko waku ukarigona hwaini ciana cikuri ake warora biashara yaku ukarigwo rucio gugaikara atia ni uratenyerio ni kanjo ni uratenyerio ni taxi cia Ruto ni uratenyerio ni nagoko landlord ni we ucio no agutenyeria no mwendo wakwa thiini wa Mwathani ihinda ria Ngai niriroka Mwathani arogocwo riwa ritigotura rikite atia rithuite kana tiguo riwa ritigotura rithuite tondu ihinda ria Ngai niriroka Mwathani arogocwo ihinda ria Ngai rioka tugaga ati utuko ni kieha kana tiguo kana maithori no rucini ni gikeno Mwathani akumio no gukorwo ni ndwari irakuhinyiriria mwendo wakwa thiini wa Mwathani na no gukorwo ni umwe thiini wa family urwarite kana maundu magoka ona makanjiriria gukua indo iria mwinacio mwendo wakwa thiini wa Ngai ni hari na Ngai wa ihinda ringi. Praise the name of the Lord. Ni kuri na Ngai wa ihinda ringi. Mwathani akumio ihinda no riguka na no turirugama ringi no turirugama na tugeti itheru guoko kwa Ngai ni kurugamite naki guoko kwa Jehova maundu mothe marugamaga uona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai enie guoko kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe marugamaga uona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai. Mundu mwakiuga ati every sunset brings the promise of a new dawn. Ati riria riua riathua nirirehaga kiraniro kianjiriria kieru nirirehaga kiraniro gia kianjiriria kieru gutiramakania hari uri ihinda-ini ta riri gutiramakania ni njira iriku riua riguthaũire no thutha wa mothe no uriona kianjiriria kieru na no urigia nakio ni tondu Ngai ni akunyitite nake na guoko. Mwathani arogocwo no ngiakiuga ati ni opportunity ya riua kureset ni kuga atia riua rikaga atia rucini kuratha exactly kuratha riua no ririratha muturire-ini wake gutigutura na nduma ni ukuona hinya wa Ngai na wega wa Ngai tondu ciiraniro cia Ngai ni ciama na ni na amina. Mwathani arogocwo guoko kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe marugamaga uona makombe ikarugama ciathikire guoko kwa Ngai. Thank you, Captain. May God bless you. Rekei tuthagathage mihuko itu tuheo rwimbo nigetha tuheane muhothi wa kwiyendera na ni njui Ngai ni aguturathima. Kei turugame na iguru. Ciĩranĩro cia Ngai na mina ciĩranĩro cia Ngai Tanike
irathimo ciaku Ngai nicio ici Mwathani tho wa matu-inĩ uthiaga ũgĩtuonagia oro mũthenya Mwathani. Na Mwathani twarehe iheo ici irĩ Ngai Ithe witũ njĩra ya gũgũtungata Mwathani nacio, nĩgetha ũtungata waku ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na tondũ indo ciothe njega Ngai ciumaga na kũrĩ we Mwathani Ngai, nĩ twakũrehera ici kuma ngoro-inĩ citũ Mwathani. Guoko guothe gwatambũrũkia Mwathani thiĩ na mbere Ngai Ithe witũ gĩkaga wega Jehova, kĩrathimaga andũ aku Mwathani, makĩruta biacara ciao, magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao, magitagĩre na mamenyagĩrĩre, na nĩgetha Mwathani meyonagĩre ũtugi waku wa igũrũ Ngai. Nĩ twagĩgũtĩa na twakũra nĩ wega nĩ tondũ wa irathimo ici. Ũtũre Ngai mwene hinya wothe wĩkaga andũ aku wega Mwathani, na arĩa maga mũthenya wa ũmũthĩ Ngai Mwathani ĩtĩkĩra kũmeka wega nĩgetha mũthenya wa kiumia Ngai ũkamonekera mahe onao magũtungate na njĩra ĩno. Twagĩciambararia na kũrĩ we Ngai citherie, na nĩgetha Ngai cikĩingĩra wĩra-inĩ waku Jehova cituĩke Ngai cia kũrehe igongona Ngai irĩ na ngatho Mwathani tho wa matu-inĩ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tuikare ithe ndagĩka ĩmwe o ĩmwe tu nĩgetha tũkĩharĩria kũheo kĩrathimo nĩ Ben Chacho ade niwe mwega. Ndaugĩte nĩ ngwenda kũheana karũgano kanini. Ndaugĩte kũheana karũgano ga Kagui. Nĩndaheanire ndiaheanire i hatirĩ handũ ndĩndagweta Kagui. Itũra rĩmwe rĩa Kĩrĩrĩcua, na Kĩrĩrĩcua andũ membia kana tiguo kũrĩa tuikaraga na Beni. Nĩ harĩ mũthuri ũmwe wetagwo Thomas na arĩ mũtongu mũno. Nĩakĩoire ndereba wake, no ya ndereba wake nĩgetha tũtirihe, magĩthiĩ kũrĩa kwa Modern Furniture kwa Mũrage endagia itĩ. Akĩgũra gĩtĩ gĩake seti na akĩgũrĩra brother yake gũikaraga harĩa kabati gĩtĩ kĩmwe gĩa 3 tondũ athiaga kuu agaikarĩra tũtĩ tũrĩa twa gũcokania. No atũririkana tũrĩa twarĩ twa mbaũ tũigagwo riko, atĩ gũkĩhatwo space nĩ gũkiriĩtwo na ihenya mũno, gatiga gacokanio akaigwo kona space ĩgakĩgĩa. Tũu nĩ tuikaragia. Agĩkĩgũra itĩ, magĩkĩra rori, nĩ wacio gari kĩhũrwo mwaki o kabati. Na makinyire kabati nĩ manyitirwo geni, magĩkĩingĩra nyũmba kũnyua cai. Maruta gĩtĩ, tondũ makĩruta gĩtĩ matwarire rori handũ igũrũ. Arĩa mendagia ng'ombe kana broka cia ng'ombe ciga ngari mũrango wĩ handũ igũrũ nĩgetha ng'ombe gũkaĩkĩte atĩa. Ona ũkĩenda kũruta indo no hũthũ, ithe rori ndĩũkaga harĩa mũngĩhota kũruta no hũthũ. Rĩu ĩgĩũka mũrango atiranio heko he no hũthũ. Mũciĩ ũcio nĩ kwarĩ na Kagui getagwo Tusker. Katiguo tũciĩtaga etagwo Tusker. Ndiaria ũhoro wa bombe haha, ndiaria ũhoro wa Tusker rĩtwa. Na rĩrĩa Kagui gokire nĩ kahĩnju mũno, tondũ Kagui kau karĩ kahĩnju, ona kangĩakũgire kaigua karenda gũkũga, gateng'agĩra rũthingo-inĩ gakamba gwĩtirania geka atĩa gakũga, tondũ mbaru gũkũ ciakĩrĩ nyingĩ mũno. Na Kagui kau gakĩigua aca riũa nĩ rĩhiũhire mũno, ona nyũmba ĩno nĩ ngũtonya onaniĩ. Rĩrĩa gatonyire nyũmba,
mutumia mwene geikaro kiu to ni agathuire muno no muthe akendete muthe akianjia gwatiniria mugate gaikiria gikagiria thi akirwo itha wa ng'ang'a niki giki warehe nyumba kwina ageni mutumia uri akihura kagui kwenda akigatwo thi ni hurunjire kuguru kuria kurwaru na ni kuratura gakihurwo iteke na tondu ng'ombe ciari hakuhi ha ng'ombe o muharate-ini na gaikio muharate-ini renda wone mathina ria gakinyira muharate-ini uguo ng'ombe ikorwo nayo ni kuria rare kirigwo ni kigiki igitatirikiriria kona riu ria korire gathire gatonyete rori-ini hua na gathi gakorire muto na tondu kaigua toro na ni hega gagigiko marikia kunyua cai korogoco makihinga rori kihurwo mwaki okirirecua makiruta itiri niguo monire he taskari guku na tondu muthuri ucio ni endete kagui kau muno aya makihura thimu kuria kimwira my brother oeke kagui ge guku brother akiuga he riria gugatua guka andu Nairobi ri wa Njoroge ni uka Nairobi na atua guka ni ngamutuma na kamusuko ni gakonia akona nyitero ngui ikirwo ikonia erutwo mutwe nja hatorwo karima ha iguru hoho na mukwa ikiinuke itha Njoroge ni akionire time ya guthi Nairobi na riria agithira Nairobi na athire Nairobi utha wa mieri igana niguo onekire guthi Nairobi na riria magithire guku kwa muthuri wetagwo Thomas magikiingira ona geti mundu arahinya aramu akihinya aramu magitonya riria matonyire uguo ri mekora kwina wosimeni eri kwina andu marathambia ngari magitonya na tondu mari eriri magisabwo cai ri makiurania na ngui iyo turero tuiyire ri ithe tio tuona igithambio hau nja tondu niyo yathambagio mari o hau ri ngui iri ari ikiumbo sausage cigana inya igicoka gikirirwo iria gathani-ini kandikitwo ritwa riayo nginya ni acenjeirio ritwa riu ritagwo Taska itagwo Bosco alafu ithambirio na yacanurwo guoya ithe ngui cia Nairobi ticanuragwo guoya na yenjererwo haha njuĩrĩ-inĩ cia ũguo maniũrũ-inĩ nigetha kĩone igihote kunungira wega na reke ngwĩre irarĩrwo o kũu mararĩra nyũmba nĩkuo ĩreka atĩa na ĩna thani ĩkĩũmbwo gĩkombe kĩa iria ĩikarangĩte ikiongererwo kamucere karugitwo na mixed meat riu mathi kuria makira muthe ithuĩ tuoka tutari ngui tondu ngui iyo ikarite wega gugukira ikarite wega ki ako ha gukoma irakoma handu gitarũrũ-inĩ kina muto gitandikitwo cuka wa Maathai hello mwathani agocwo riu athuri amerire muthuri uyu tiga guthukiria ngui iyo ri kiria muturire Ngai ni amecenjeirie muturire tondu ona ni heritwo ringi icenjeirio nginya ritwa riu ti Taska niki ni Bosco mwathani agocwo aiko Ngai no acenjerie Bosco kana Taska muturire ri who are you mwathani agocwo kana tiguo uguo muhunjia ni ahunjia ti kuhunjuria ndirahunjuria giake no ni kuga ndirauga Ngai angitwo gucenjeria ritwa no eke atia ona mauge aca no megwika atia ritwa no rigucenjio Bosco yakomaga nja riu irakoma nyumba handu hena muto iragutha sausage nya ruci-ini na hwaĩ-inĩ na mucere wa mixed meat ona ndui twiriga mucere wa mixed meat ri mwathani agocwo kuga Ngai ni gutucenjeria ritwa thengio muno muhunjia ni undu wa kihunjio kiega uguo kiratwarana na kiu gitu ati hindi iria riua rirathii haria mathina makome maingi mwathani agocwo he mundu aranjiririe atiri muthenya wa ira na guku tukiari nake na thimu aranjira atiriri koheni mundu akihona ri kana ikiumwo ri niguo ikaga atia haga kana tiguo tondu kuguru gwakwa ni kuradura muno na rucini nyuire overdose nigetha hote gukorwo ndi guku tondu ndikuigua no ndire naguo kono kuratura na ni njagwo guthiki njambero ucio mwathani agocwo hena ibuku ndinario riakwa Ngai ni ahete ibuku mwathani agocwo akanjanjeria ritwa akanjanjeria ritwa mwathani agocwo Rufus ni gwikira ibuku riu ndagika imwe nario haha
akopi ndirendia o ngiri ĩmwe rĩna ti tũrũgano tũu ndĩraheana no rĩna rũgano rwama rwĩgiĩ mũtũrĩre wakwa na marĩa mothe ngereire na twandĩkĩte ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩu twandĩkĩte ibuku rĩu twĩna mũtumia wakwa na rĩraria mathĩna maingĩ tũgereire na ĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya tondũ rĩmwe twaragia na thimũ na andũ kamahe o haha igũrũ nũĩ andũ aingĩ moe iria haha igũrũ rĩna kĩrimũ no matiũĩ waruta kĩrimũ na kũu thĩinĩ rĩkorwo rĩrĩ cabicoku. Hello kana tiguo mona kĩrimũ mageciria nĩ imata no tikĩ weheria kĩrimũ rĩgakorwo rĩrĩega. Andũ aingĩ moe rũgano rwakwa haha rũgongo no ũngĩthoma ibuku rĩu ndigũkũhenia no ũnjethe ũngũrĩre kahũa harĩa nĩ tondũ no wende kũmenya makĩria. Mwathani agocwo. I'm a walking testimony na tumĩte kũnene nĩ ndĩheana rũgano rwakwa mũthenya wa mĩthenya tondũ heanaga tuga kwota kanini mũno tondũ niĩ nyumĩte kũnene ona ti ta tĩri wa kĩoro ta nyura nĩ tondũ tĩri wa kĩoro gacoke njo gathio gakora nyura kana maĩ. Mwathani agocwo. Ibuku no ngiri ĩmwe wagũrĩra ibuku ngiri ĩyo wahe ĩthiaga physiotherapy. Andũ meciragia nĩ gũsave thiaga physiotherapy maita matatũ he wiki. Nĩ ndĩrendwo mbica ngĩkĩnjabe na maranjĩra atĩ no manjĩke surgery ĩngĩ nĩ ũndũ wa kũgũrũ kũrĩkũ tondũ he handũ gũtarĩkire. Rĩu aigua ũguo kamaka no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani agocwo. Mabuku mekuo kwa wĩingĩ nyona twarĩkia na nĩ ngũkena. Bwana Yesu asifiwe. Thengio nĩ mwakenera karũgano kau ndĩna tũngĩ tũigĩ ka ndĩmwe kangĩ kau tũngĩ twa mũthenya ũcio ũngĩ. Karibu sana Vika General tũrĩkĩrie. Rogamai tũhoe. He rwĩmbo rwĩragwo ũcio mũrathime ndangĩrumĩka na kwĩ rwĩmbo rũu brother Mũriũ. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Atĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Atĩ ona mũngĩrorokana mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Atĩ ona mũngĩrorokana mũmũrume ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Jehova Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we nĩwe mũrathimi wa ciana ciaku iria wĩtagĩra. Twaciarirwo mehia-inĩ tũgĩkũrĩra mehia-inĩ na tũgĩka mehia, no ithuĩ wĩtaga ũgatũrehe hakuhĩ nawe na tũhana ũguo nĩgetha ũtũrathime na twaimagara mũtũrĩre-inĩ wa thĩ ĩno. Mwathani witũ tũgĩtuĩkania rũriĩ rũrũ rwa ũtũũro no ũkoragwo twaranĩte na ithuĩ tondũ nĩ watũririkania atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgatigana na ithuĩ kinya ithirĩro rĩa mahinda. Rũgano rwega rwa ndungata yaku Jakubu Mwathani tondũ ũrĩa arathimĩtwo nĩ ithe rũgendo-inĩ ona rwaritũha mũno no athiaga agĩkũhoyaga tondũ nĩtio mahoya, no athiaga agĩgwĩtĩkagia tondũ nĩtio wĩtĩkio, no athiaga agĩkaga marĩa make na agaga gũtigĩra wĩke marĩa me maku. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogathwo. Nĩ tũkuona atĩ njĩra-inĩ ĩyo yake yothe athiaga tu agĩakaga kĩgongona nĩgetha mũtikae kũranwo nake kĩroho-inĩ gĩake. Nĩ ngatho mũno Ngai ithe witũ nĩ gũtũririkania tũrĩ arathime na nĩ tũkenaga Mwathani tondũ nĩ ũtũguũragĩria toguo tũraheo kĩonereria kĩa iria. Ngai ithe witũ nĩ ũkoragwo ũtũrathimĩte na ũkaruta mũgambo wa kĩrathimo toguo Jakubu arathimirwo nĩ ithe. Na ndũrĩ wericũkwo gũtũrathima ona ũmũthĩ Mwathani matanya marĩa auma namo. Nĩ tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani witũ nĩgetha ũtũrathime ithuothe na nĩ tũinaga ũguo Mwathani. Gũtirĩ ũkire haha nĩgetha arumwo, tũkire ethĩ na akũrũ, atumia na athuri Mwathani nĩgetha ũtũrathime na nĩguo weka Ngai. Tondũ gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ tiga kĩrĩa kiumanaga na kiugo gĩaku Ngai. Ũtũteithie twaririkana tũrĩ arathime tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ na rwaritũha Mwathani, tũtikanae gũkua ngoro na tũtikanae kũinamĩrĩra tũhoe ngai ingĩ cia kũrĩa tũrahĩtũkĩra. Tũririkanage nĩ tũrĩ na Ngai witũ ũrĩa mũrathimani
no ria uhingagia irathimo ciake ona ciana ta igucererwo. Ni wega muno Mwathani tondu wahuthirire ndungata yaku Jakubu no kihingia maria wamwirire one njira-ini mamwona tiwe werite ithe no kerira agukawe na acuwe no niwe watuikire wa kurira. Mwathani tuteithie muno ngetha gutikanagie omwe witu aigua kihunjio kia umuthi ukoigana etikie ni murume tulirikanage tuli arathime ona kwarituha ni wiru wa ngoma na mirimu ingiuka kana kwage mbia kana ng'aragu nithwe tuli ruriri na ciana ndathime cia baba. Mwathani turoima gikaro giki tuli arathime twathie tukiugaga Ngai atwira ndagatutiga oli twathie tukiugaga twathie kuria Ngai atutumite twathie tukiugaga tuli omaniriria twathie tukiugaga ithwe tuli makiria ma atoria twathie tukiugaga ni tuhotaga gwika maundu mothe ni undu uria we tuheaga hinya togo ahire Jakubu hinya Mwathani ona gwikuritu muno aturirikania Ngai ati utuku ni wokaga no nduturaga kuri utuku no gukinyaga hindi riwa rigoka na ukagea gikeno na mitheko miega ni undu wa kuona utheri. Jehova mutura muoyo twahoya turutage uira wa uria ugite iguru ritu tutigaye kuruta uira wa kwa ngoma turutage uira wa kwa Ngai kuria twiritwo ukai kuri nie inyothe mutitikite mirigo miritu na nengo muhurukia ukamwathani aria tukuite mirigo ya family na tukuite ringi mirimu itu kana andu turwaritie aria tukuite kieha ni gukwirwo Mwathani kana mathina o mangi mothe ututhinure Mwathani tuthie tukane na aria angi tumere umiriria ituri arathime reke itwetie Ngai kirathimo toni atwirire irathimo nyingi nigetha tutwike gwikiranaga muoyo nigetha tuikare matuko maria tutigaritie Mwathani twina thayo twiriragerio nigetha tuheanage kirira kiria kio tondu ithie tuli kirira kia mwanya kirira kia Ngai witu nicio ndeto iria tuguthie tukiaragia. Ngatho ni gutukinyeria hakuhi na kurikiriria mwaka Mwathani wa 2025 tucuthiririe muno Ngai ithe witu kuririkana guka kwa muhonokia witu Yesu uria utwendete muno uria ariwe mutukuri na mututwari niwe tugweterera tutigweterera maundu mangi tugweterera gikeno kiu ntoria mutumia akenaga amenye hakuhi kugia mwana na akambiria gwika maundu ma mundu uragia mwana. Mwathani niguo twaguthaitha maroho maitu maikare makihiahiaga ni undu wa gweterera gukirwo ni muhonokia witu Yesu. Twahoya thayo thiini wa miri itu twahoya thayo thiini wa ngoro citu twahoya thayo thiini wa meciria maitu na tondu gutiri undu Mwathani we utoi meririria maitu mothe ni mamenyetwo niwe Ngai ithe witu ni twaguthaitha muno o mundu wi haha Ngai ureririria undu ungihinga Mwathani we no undu etereire kahinda karaya Jehova ndukareke akinya hindi ya kuga Ngai ni andiganiirie we wi Ngai uhingagia irikaniro we Ngai wa rita ria keri ni watwira Jehova twaguthaitha muno ututhiire kuria tutarahota gukinya ututhie utwariririe kuria tutari na ciugo cia kwaria uthie Mwathani witu tware kiria kirendo ithie tutire moko ni matheri Mwathani turutire thinjo thie Mwathani ugatwariririe thie Mwathani witu tuhinguritherie mirango nigetha tuthikie tuingirite Jehova ni wega muno Baba ni ngatho ni kigongona giaku githeru kiria gitutungataga toguo gatutungata Jehova ake kugena mawira thutha uyu toiro cio arutirwo ni Jakubu uria Ngai wekire ni wega Baba ni tucuthiriirie muno ati ni tukugea na itumi njiganu o mundu cia guka haha na kuga ni Ngai ndetereire na ni okite ni anjiguite ritwa riaku rirogocwo twahoya uguo thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai muriu na ria Ngai roho mutheru amen. Na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ni uikarie ngoro citu na gwiciria gwitu nakuo getha ithue o mundu tuture tumenyete Ngai ona tumwendete na tukamenya muru wake Yesu Kristo Mwathani witu na kio kirathimo kia Ngai ucio ithe witu mwene hinya wothe na kia murio Yesu na kia roho mutheru kigie na ithue na gituranie na ithue ithuothe kuma riu o nginyagia tene na tene amen. Mwathani ni anjereire irathimo nyingi ndihokaga ikiugo giake moyo wakwa
tukende na tugatungatire mwathani ucio. Bwana asifiwe. Thank you muhunjia witu niguo tuhunjiria ndeto njega. Onawe muhunjia wa guku muheani wa turugano ni twathikiriria na ni twaigua turikuririkanaga na turugano. Turugano twega Ndoine ruru rwa guthie iguru twarana na mwathi Jesu mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ